ona rero nitwacokereria na nitwagire na MOU na andu aria makoragwo Twitter maugire ati gikare ga kumathoma ni makaresist na tondu ikwenda ma registry ndona George Goge Agicwa Kafio Nelson Mugo Kevin Deuri Ngongwa Kielie na Baba Njau na andu aingi muno mari guku no hekiuria kirorio ni kadere ita Kikuyu moja aruga atiriri kuhita ni kuhuthu igaini ho thina mukami Jukana yo ni dereti ama ati kuhita ni kuhuthu kugaya ni kugukoragwo gwi thina iyo ni dereti ama no ithu tutire na thina ucio to ni twifangite na otorea waigwa munene wa bururi araturaga ugaga thina wa Jubilee kwina ite nyingi muno na ungirona ona tari utongoriria ukoretwo ku ona ndino turakorirwo na challenges ni president akigeria kuiganania regions gutiga tugikore na region ira igwe hatiriirio gukira region iri ingi uguo ni ndiramenya maundu ni mega na gutiri ndu guthuka itongano itikani na directive yati kuhitane kuhuthu kugaya ni kuo thina tondu riu gikirora directive no yambiririe kunyita thingari andu othe ndoigo makiuga riu no mwaka mutongoria wa bururi acokie guoko kuria anyititwo mbaru muno definitely hadu hali adu matali na real common interest kaudu karia kamarehete thina ni kaudu kabata hari muingi kindu kira madrive muno ni self interest hatingiaga haro tondu mwendo mawetwo Jubilee ona aria tukoragwo na atongoria aria tukoragwo nao muciini aingi na nito interest iria makoragwo nacio nikio tali gwitu dukaigwa CDF itali haro koragwo haro tondu ni moi tondu bana atongoria aria mokaga macokaga kwa appoint andu aria macoka kwa appoint ori mathiaga guthomithia ciana ciao na basari handu amathomithie ki koguo it is not surprising ati Jubilee na makorwara na maguthii na mbere kurwa ni undu wa ite na tondu wira uria mena go munene biu uria manatwe maguturutira no kugaya na ite they are after they don't really have much of an agenda na mara approve video go bia kewe tano mheshimiwa KJ auga ati NASA ni thukinio rathukire economy NASA gutire economy ira ndirari na mandate ya utongoria economy ya bururi mundu uria rai na mandate ya guthondeka bururi na economy na mundu uria atongoragia economy mundu uria uthiete akahoya mbeca trillions of shillings ati iria mbeca iria turahoire tuhoete miaka eno 5 ni nyingi gukira iria tuhoete kuma 1963 nginya mwaka uriku nginya mwaka wa 2013 they had actually to borrow it twice na nikio economy ya bururi yo rekete ata nikio rigwite thi tondu riu mbeca ciothe iria turoya kuma na nja ta foreign currency na andu mbeca iria igotirio the rirathie kuriha matire na matire maya turariha biu tutingimenya kuria uria mbeca icio ciekire tondu maisha maitu ma andu a Kenya maticenjetie maiki maticenjetio haria twari goho twari njuge yario ya gitonga ni uraigwa ni miario ya mundu uracakaya na macakaya make ti maundu makonie bururi ona ni ruo mena ruo ta NASA ni undu ni turamahetire matane kuria marendaga gwika maundu mayo urona makirehwo ni NASA ti maundu makonie Kenya gacuri ni gwenda gwete haha thiini wa kirimbi umuthi ati kwena kiruhuho kirahuruta thiini wa Afrika kiagago kiu urona Gambia kiagago kiu urona Burundi kundu gwetagwo Uganda ni urona mahana mairo toine kwagaga kiundu giki uronire Zimbabwe nginya andu a Zimbabwe kuhenagio muthenya barigici ati kwina ugaruruku iria tuiona aria mararehe ugaruruku ucio ni aria matoire na Mugabe na makoragwo uriri umwe na Mugabe na andu a Zimbabwe makarutwo nja gukungwira ati ugaruruku tuwe gutiri ugaruruku rekeka ku nikiruhuho giki na aria mararehaga kaundu gaka thiini wa bururi wa Kenya ni andu metagwo NASA haria mathirikari maragwithio ni maundu metagwo ma civil society makihuthirwo ni moko ma nanja na kiundu giki githiete ugakiona ki bururi mugima nginya umuthi tukiaria Jerumani kwina kiagago naguo niguo kuhana riu macakaya maya mena NASA ni tondu ngeru eno turaceteirwo kana mutego uyu turaceteirwo ta bururi wa Kenya ni turahotire kuruga na turahuruga turoima turi kindu kimwe twi andu a Kenya uhoro uyu konie mathire mau uraigwa gitonga akiaria
matwiraga ati mathire ni moru kuri bururi riria tuwe ati ni guthoma matathomete nginya history ya thi ngima ni kuona matonaga maundu uria marathie thi ngima kuga ati Kenya ina mathire eta kuga ati gutire mundu ungi ukoragwo na thire ugithii America wone percentage yao ya mathire kuringithania na GDP yao uthie kundu gwetagwo Japan China na kuria kungi ni ukuona ona ni turageria muno thiine wa uria turahoya no muno makeria juge ati undu uria wina bata muno makeria tukoretwo naguo thiine wa Kenya ni thayo ucio ukwaga riria twanjia kwagera utongoria gitio uri uraigua gitonga akiuga mwari ucio wina nasa ati tutirari cogonize na tutiratambura utongoria uria wiho na aria meku thina muno makeria ona region teno itu itagwo Central umuthe ngwire na ni riboti utakona magatheti-ini umuthe Githumo gutwara ngari nene ni mahitia ngari ingioneka ya nene hanini kana ya tugua hanini urarugamio bara ukavegeshwo mihuko ukarutwo kiria giothe wina kio ukaiyo ni miito tondu marenda kutua gutire thirikari ungitua gutire thirikari menya njira iri ororete njira ya Somali kuria gutari mundu urarumirira watho na hau niho uraigwa Githumo ikinyite umuthi uyu na nikio uraigwa matekwaria horo wa siasa cia kwao kuria mena county manyitiriire na magavana mao marenda gutura munene maitho na twara niguo magathie bururi wothe ohane uguo raigwa ngugeragia kurira directio ya uteti muno no kuria kire ndona andu makiuria uko Twitter ni marajuria atiriri tondu muthenya wa Jumaine president yake hitithio ri na NASA ne fagite mucemanio kuria mwana wa Jacaranda ri ikungi kondo mauge nimekwenda kuhitithia mutongoria wa NASA parallel na kuhitithia wa president kuria wako gugithii na mbere kuria reke njuge na ni direct tukorete twarite matuko maingi muno ngauga ati mutaratara wa guthondeka thirikari thiini wa gatiba na mutaratara ucio ukoragwo ni uturathire na mbere mweri 26 ugo mweri 26 ukethi wegoti-ini mweri 20 ukibewa judgment yayo na riu ukoragwo na mutaratara wa guthondeka thirikari na njira ya demokrasia na mundu wothe ataitirwa kura ni muingi ndangivota kuthondeka thirikari koguo ndauga atiriri muthenya wa Tuesday mangikariwa nikiria gikamaria akuga ni mathikom ati mathimuni baikathi common and we highly give up condolences to the family cia andu ao no kengwire mangigeka any mistake ndabamire section 40 of the penal code you get such kind of a thing is treasonable na treason tore woete musingo kandi ukambiria gwiciria ati ni ukubathirwo thirikari tirio thiete na ibaru kuria state house ukaingi gwiciria ati ni kuruta president kou treason ni any act tesmare ciria ati no ma swear in president yonge wao ulire kwina president uri arateka sworn in kulingana na mutaratara wa ratiba ugite ndiuga atiriri kungetika ati ni masoya in that the Raila Odinga as a president nigo kugena kitakandako niki ndio from there thirikari itengetekira treason yekwe the masoke mundu areka treason as is scot free there must be legal consequences na legal consequences ni thirikari ro ni kura igitaukirwo wega muno bare mataimeretwe ati marenda nigethere ni kwatika ungovernable munene wao ni anyitwa ni atora thiini ni ambirie gucirithua gutuika ati ni kwagena kitakandako kingi mambiririe demonstration kingi international community moke mauge the government is intolerable itiratororete andu aria angi niranyanyasa opposition and all those things oregwa kikire kuria Uganda kuko kutauga atiriri no ngi tukoro tu very calculative no ngi thikari kore very calculative ureka deal na consequences kana kaundu kau the best thing ni kurigiriria such occurrence digekike kugiriria ile tuko kiuga thigari ingikaje mucemanio wanyu wa Jacaranda gitonga leure nasa gutire hede ile roga ne kwihitiria no kuri andu maratithikiriria nasa haro ine muthenya marigiti tugithito ona niwe watwanirie kanya muhaha mundu no kaorengo kuria kiharo gitagwo ka mukundikira na kiuga wakiapisha tunaapisha na rwario ruu ni uraruigwa nginya Orengo ni individual na ni mona
ni mona saba na no waigete ate ndalagereria nasa eri gutwa kuruta musimabo wa keri ni rutaga musimabo officially toria maugite toria maugite iwe nasa igathie maombolezi na tegathie iyo maombolezi yo ni nyamurete kona kidongo decoy Kuida waiti whatever nasa yugete direct hata yugete radie na direct hile yugete mutegeti wale family basirika kana Olifant Cathedral ale to kwenda guthie hali nasa kwenda guthie mena freedom yo na mutiri mutu heanite freedom yo ni constitutional right na mutongoria wa borithi kuka kuga ati gutire igogona ringirigithie na mbere ku gutire iyo that is unconstitutional na gutire hindi agituika niwe watho bururi uyu itonga mundu ayokoro kuri andu marathie kwihitiria Uhuru ndirathie kwihitiria ri ni ati na andu ake andu aya batakwenda guthie kuori ni matigaru no mathie meke no ndungithie kuringiriria andu moke uhiki wa kasara horera wakiri atiriri gitonga other than masakari heka undu kangi gakeherire tutikwanire na muno andu matikoigwa muno nasa ni ugite na maundu meri rato undu ria muno iratongoria kundu gwitwo People's Assembly na nirogire na nirarutire community nirarutire uhoro it released a statement niroga People's Assembly ekurigia muoroto wao ni maundu meri either tugie na githurano kingi kiega kana tugie na referendum ya secession na riu na undu tocio na ngwiciria ona muheshimiwa haha kana muheshimiwa la nio mangikorwo magitongoria uhoro ucio muno wa secession tondu nimogaga tondu nitukaga andu aria matirutaga wira ni igutari na ndio turutaga wira na twikio handu hatutinde tumakuite ri murigo uyu ri turekeka ona area kamera ko ni twikete ni mehere reke twikete ithuire riketuga ya nevu handu hatutinde tugithumbura na tutinde tugikua na andu hatutinde tugiuga ati ithuĩ ene biacara ithuĩ ni ithuĩ ene wĩra aya ni iguta aya ni andu akwenda kuraga na waigua riu githumo ruria kwina thina ati according to them andu hathe no tukuane ri ya ona ndio ige expect matomborie motion yo yoka parliament ri tondu ni papa uka session ri bauya tiriri ni wekata wana tera ugari gitonga togia tugetikira ni atogia tondu ni okire na njigo muno makiria na togirie ginya ndiraigua andu mucire ni gukorora marakorora kirembe-ini njuge atiriri wa mbere a Kenya aria aiki matire na bata na secession ona muno makiria agenda kegwire Francis na negugweta uwe njuge ati gutire kuheja koru ta kuheja meciria tondu ungikundera meciria menya gutire handu hangi ukahota kwirisha tondu uhoro ucio wa kweheria kuma Kenya ni kuga ati ithuĩ ni twaremwo ni ithurano iria ciĩkagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya turethera kanya gaitu tutongoragie kuria tungihota gutongoria no gwire o Kenya uri hana gutire county itari na bata wa area ingi na tukoragwo tutegemete county iria ingi ciothe twe county iria ikoragwo cie central na cio county icio ingi ciothe ikoragwo itutegemeire ithuĩ na muno makiria iria meciria maria maraharamia meciria marorete uria tunginyitithania Kenya na East African Community uria tunginyitithania Africa na meciria mandu aria mari na batana Pan Africanism metagwo Kwame Nkrumah na Thomas Sankara na aria angi mari na meciria maramu uraigwa kwina andu marakunderia meciria kuga ati ona Kenya gaka twina ko tukagae no ndorore ithabu riri atiriri keje tabotie tondu ndaigwa igwo horo wa kugayania na civilization riu ndirerwo ni Ken wakora ni enda guka gututemera moho na riu no tutigio nawe no ujitikiririe njoke hau tutige sisi ntakirire tume ku editoria gatobe tuigue matemo ma moho